O rĩrĩ a Kenya makoretwo magĩteta kumana na mũbango wa ũrigiti wa SHA. Ũthuthuria ũrĩa ũrekereirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa IEA Kenya wonanĩtie atĩ SHA maandĩko-inĩ nĩ ya kwĩrirĩrio, no gũkinyanĩria moguni maya nĩ ũndũ ũremete, kuona gũkinyanagĩria na rĩu SHA ĩna ihoro rĩa birioni 116 gaturumo 1 nĩguo a Kenya makamũkagĩra moguni maya igana kwa igana. In our case, this package is quite ambitious and expensive. And no doubt, obviously, this raises certain risks. The projected financial resources are not sufficient to fund it, obviously due to the challenges that we have in terms of our fiscal health. Hungumania rũhonge-inĩ rwa SHA na gũcerithĩrio kwa mbeca cia mathibitarĩ nĩ thirikari no ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mũbango ũyũ. No onamo mathibitarĩ bũrũri-inĩ to matheru, kuona kũrerĩkana thibitarĩ nĩ irongerera mbiru cia arwaru hatarĩ gĩtũmi, kũngĩ ikandĩkĩra arwaru ndawa kana motungata matarabatarĩkana, o itemi-inĩ rĩa kuongerera mbeca iria mabatiĩ kũrĩhwo nĩ SHA ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ wagi wa mbeca ici. We have people going for outpatient services, but the claim is the facilities end up claiming that as an inpatient. There are also cases of falsification of records, where facilities alter medical information to inflate claims. Ciĩko cia ungumania mathibitarĩ-inĩ na thirikari-inĩ iracũngĩrĩria mathibitarĩ meti arwaru mbeca makĩria, kuona SHA ndĩrahota kũrũgamĩrĩra marĩhi mothe, na ona kũmwe thibitarĩ ũkeyeherania kaimana na SHA na gũcũngĩrĩria arwaru macoke mũhuko igana kwa igana. For instance, if a facility has not been has not been reimbursed on time, what happens is that when an individual goes to that facility to seek care, medical care, they are told either to co-pay, or some of these facilities end up actually opting out of. Nĩguo gũthinga mĩanya ĩno, thirikari ũrĩtwo ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na ungumania, na oho ĩmenye ũrĩa gũthinga ihoro rĩa birioni makĩria ma 100 iria nĩcio mũhĩnga mũnene wa Kenya kwamũkĩra moguni ma SHA igana kwa igana. Kwaga ũguo, SHA ĩrũgamĩrĩre motungata marĩa thirikari ĩna mbeca gwa thaa ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.